Ugoko ne kwa Kikuyu podcast guys ne kunyitanite kwina para yumite dito muno gatagati Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro. Muthenya wa ira kwina video na ndimwekereire Kimani Ichung'wah ni turonire akiuria andu a Murang'a to mare kuria Murang'a atika no mende mutongoria bũrũri aume kwao, atika no mende mutongoria bũrũri aume kuria Murang'a. Na turona agipongeza Ndindi Nyoro ni guka na kiama gia People's Party of Kenya. Nirushine deka video ndamuri atiriri Kimani Ichung'wah agikwate na kaundu hidenie niki aroka gwikoria kuona tarahurira Ndindi Nyoro irebe yet ni wa UDA na Mount Kenya matiendeka niguo mena gibarua kinene. Ndindi Nyoro nicokeria Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro akanite aramwa wa buru hera Kimani Ichung'wah atiriri we kwaja tiga ikuka koni congratulate we kwaja ukagwo Kimani Ichung'wah we kwaja ukagwo na ngoro njuru pio ati we ni wa thugundire kana we watumirwo kuruta Rigathi wa Gachagua, we no watumirwo kumuruta thini wa committee ya budget ati ni atumirwo ni ruto kuruta Ndindi Nyoro committee ya budget. Ndindi Nyoro akera Kimani Ichung'wah ati kwanza we na gibarua kiritu muno kuria Kikuyu mwaka utukite wa 27 abovie we ithanire Kikuyu toro uguo tu uroka kuga uhoro wakwa na eno hwiri baro yanyu ne guthira irathira ne guthira ithirite. Now guys, tende mukia video no ya Ndindi Nyoro hana kaundu ngoretwo ngiuga it's matter of time tumenye Ndindi Nyoro enako. It's matter of time kende mukira video no enywe muigwire urete Kimani Ichung'wah then neguka to discuss. But the truth is Ndindi Nyoro neonia ure Kimani Ichung'wah aramusifu riu andu mena doubts nake, riu andu ni mabetie kuona atiriri Ndindi ne gutumirwo aratumirwo. Kimani Ichung'wah ni aritie horo gathoni wa Muchomba mbere-ini, gathoni wa Muchomba agicoka akiuma kwa DCP tukimwona UDA. So Kimani Ichung'wah ekwaria kabe o president Ndindi Nyoro andu no ngina makarora makona haha hatire na utheri. Guys, kende mukire video ya Ndindi Nyoro agicokeria Kimani Ichung'wah ndamune gitwe kinene muno. Musubscribe thini wa channel ya Kikuyu Podcast. Inyumura ya Kikuyu Podcast ni mwena kama mukoragwo muri andu afata muno. Kende subscribe na notification button road to 50,000 subscribers. Ero video ya Ndindi Nyoro agicokeria Kimani Ichung'wah. Ajire mubunge wa kuria Gikuyu mundu wahuthirirwo ni Ruto ukiingata muhecimu wa Rigathi wa Gachagua ukihuthirwo ni Ruto nawe mwene tondu ngoro yaku nawe hana ikara niwe bunge wahuthirirwo kundu ta giti gia chairman wa budget we mwene we wiraga andu nginya kuria bunge kabairi ari itike handu ha Ndindi Nyoro ari nyue we mundu wa wiru mawiru macio maku ikare na mona maku kiama gia People's Party na mataro maku tutirabatara. You are full of envy, you are jealous, you are conniving, and I heard you some other place ati unaongelesha wa Kenya vile watafanya uchaguzi next year. Uko na kibarua mrefu sana ya Kikuyu. Wewe enda hiyo advice jipatie pale Kikuyu. Sisi kama People's Party tuko na kazi ya kitaifa. Nilikusikia jana ati unajaribu kusema sijui nini. Hurubaro yako inahitaji hii hurubaro yenu inahitaji hii advice unatupea. Inaporomoka imeanguka. Do not keep yourself busy purporting to lecture anyone about anything. Hizo pongezi mlipangwa pale ati mtakuja mjionyeshe nyinyi marafiki sijui kitu gani. The last time wewe mwenyewe unajua tuliokaa chini tukaongea na wewe probably is 2024. How all of a sudden you come to purport you can give us any advice? Ama namna gani People's Party? Maundu macio mothe ati ndogi twira ngano cia wa marimu agao agathwa thire a Kenya all the men united. Guys, ni moigwa meri ya Ndindi Nyoro
No niki rĩrĩa Nyoro araria ũguo nĩ tondũ the moment Kimani Ichung'wa aria ũguo akĩmũcibu nĩguo Ndindi Nyoro igweta rĩake rĩrathiĩ thĩ. Andũ a UDA the moment maria Ndindi Nyoro nĩwĩkĩte wega, nĩweka wega, nĩweka wega, nĩgũkana kĩama, Ndindi Nyoro igweta rĩake rĩgathiĩ thĩ. Now kwĩna confusion nene, and that's why I keep on saying Ndindi Nyoro kĩama gĩkĩ arokire nakĩo, his timing was so wrong because people can't trust him. Ndindi no akorwo na intention njega, no akorwo nĩumĩte kũ, but people still cannot trust him. That's what I'm saying. It's just a matter of time. Hĩgwa rĩu tũkona candidate nĩacagũrwo nĩ mwena wa opposition, tuone ũrĩa manjia line, tuone ũrĩa kwathiĩ na mbere, nĩguo tũkamenya nĩ kanyoni mũthemba ũ arorete nako. Hĩgwa tũkona presidential candidate nĩoka nĩacagũrwo nĩ opposition, deputy nĩacagũrwo, na bado tuone nĩ manjia line othe kũrĩa, nĩ tũkamenya hihi arĩ na intention njega. Nĩkĩria Kimani Ichung'wa mĩario mĩritũ mũno. But the moment Kimani Ichung'wa ambia gũcibu Ndindi Nyoro, andũ nĩ makona tũtithiĩte wega, ũyũ Ndindi Nyoro and Ndindi Nyoro knows it. The moment ambia gũcibiwo nĩndũ a UDA, andũ makona mamũcibu tondũ aroka kũnina popularity ya DCP, na kenda enda gũcibiwo, and of which People's Party ĩrĩ ndoga gũcompete na DCP thĩinĩ wa kĩrĩma, although twĩna ciama ingĩ nyingĩ. The timing ĩrĩa Ndindi Nyoro oka na kĩama gĩake, timing ĩyo ndiarĩ njega. The timing yarĩ njũru mũno. Nĩkĩo rĩu atĩrĩrĩ, Ndindi no ekora handũ aceke, nĩ ũndũ wa tũmaũndũ ta tũtũ, no ekora kĩnina gĩsiasa, no ekora kĩnina gĩsiasa. But anyway, like Excellency, tũrĩa gũikara ũguo nĩguo gũikarĩte video ya Kimani Ichung'wa ndamũrehire kiona hĩ Ndindi Nyoro andũ a Murang'a president ĩmwe kũrĩa kwanyu ona mũcagũre rita rĩrĩ, ũcio nĩ Kimani Ichung'wa nĩacokia ũcio nĩ Ndindi Nyoro nĩacokia. So guys, what's your take on this? What your take on this? Mwanyere mũnjĩre thĩinĩ wa comment section. Moni manyu marĩkũ mũno atĩa nĩ gwakinya hau nĩ mambia gũkanĩria kĩrĩa mĩario hihi kwĩna ũhinga wĩho kana Ndindi ni straightforward, Ndindi bado mũno nĩ mũru kana straight kana nyũ mũno atĩa? Because for me time will tell. Hĩgwa opposition magathi macagũre their presidential candidate, macagũre their deputy, macoke magaite, tuone ũrĩa andũ mambia kũbehave, mũndũ ambia kuona nĩ akũrũgama hani tũkona kweri ũyũ arĩ mũru. It's just a matter of time. It's just a matter of time. Anyway, reke tũthiĩ tuone. Yote tisa. Thank you. Gamatira mathimi nyumĩra gĩkĩ podcast. Mũkorwo mũnenda bata mũno. Anyway, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you guys.